nitwikaranirie na kindu kindu mwakomwe wega muno na mwaka wa keri saimo niho gwa ade ajirie ni kundwara kwa ogicagi akinjira sasa ene weke bagi pale diwige bagi haria okay to di haria to kali he ticket takinya hauri kiona ni kio yaramuria ti baba ben gigwa eto baba ben gigi no gigwa diraigwa wega na tondiria ndaikarite ko ta ndire derigite ko uri ni twatigite twaka kanyumba koguo ni ndiramenya nyumba eno nginya mafundi koguo ni aratua ni yakwa okay kuligana rugano uria ndacokire kumenya thuthaini tutana kinya kau karugongori dai tondu dai na tawa wa uyu wa si uyu wa ri wa gicagi wa pressure na kena safi muthuri dai guire tare heni no yore fudai wa tondu ki ne uyu mutumia oka na bara ga munani pepa aje oka na bara murangu atia kai kuria jesu to di direrwo ri na niguo nani ngirire guku ri ni uyu yes kwera tia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno muthenya wa umuthi na ni njitago Simon K na ni thank you muno ni ndo agwitikira go subscribe channel ini noito Simon K official ngai akurathime muno ni ngenaga ni ndo wa support yaku undu cio duo yaga oroguo by the way I really appreciate so much eh? Na muthenya wa umuthi ni ndagicoka o ha haringi na kuhenyina ni mbore inago sami kayo gidiate ni ndacoka ha haria wadirikanire kuga ni wega by the way handu ha ni ndirikanirwo mutungatiri kuma ndauma handu ha haringi Dijoe mwira ndinyonete maundu manene by the way na kigongona giki kina ngai muno thank you kina ngai munene ki ngai oroguo guku ri guku ina ngai na ndiha hanginya ndi kabu ni ndutaga nayo wira ya migunda ndi kigongona ndi ndienda kugweta ndi kaigwe ndagwa ndi kurehe biashara guku no ndiagwetire ni gwitigira no ni thondeki mahe namba ya tayari Lands and Housing ni 0715999909 ungimahurira thimu no magwethere mugunda kana plot handu hothe urenda na ndakwirire migunda yawe koragwo na ready title deeds na kimahurire thimu niguo ubigire na handu haku na muthenya wa muthi ni twacoka haha na Pastor Bethe na gitumia ya tutume tucoke haha ni tondu ni twakoretwo tugishare story yake last time it was testimony no gushirio yari no tumithire part 1 ya part 1 na he handu twarugire na ngiona na ngikiona andu makiuria na tondu ndio kiria gitumikira gitumire turuge ri no rio haha ri no no gano ruru ari rwaku ri ngugishirio ni tukorwo tugishare haha no tutana gikinya hau ri ndio kuheka mweke haha Yes. Okay via doya ungikoni uko machokeria ngatho machokerio haha niko ni tucoke tuthi na mbere thank you Simon karibu sana nigenete ni ngai amen na ngakena ni tondu waku wi wakirathimo wi mundu wa mwanya muno amen na Simon ngai aguturie amen choke ngeithie mwiroreri witu adwa ya ngai niguo ndamurie nyothe muri nduketa cia ngai niguo ndina ngatho cia mwanya ndimwere Jesu ni mwathani kuma ria twiriganite haha niakoretwo e murata mwega ona murithi mwega niahakite maguta meru na ngathi na mbere na wira wake thank you ni ngai kuhi arata angi eru aiya wira arata eru ngai Simon ni ndio ria nguga He dinagatho arata ega ndungata cia ngai ciana cia ngai niguo andu mena bata na wira wa ngai na andu maranduma kuriwe muno ku appreciate na ngwire uthi na mbere ndacokia ngatho ona kugikoko kuhana ate Simon urero uthi na mbere kuta wira mwega and especially urore ndungata cia ngai niguo ukamareaga kigongonaine na ukamahega platform niguo so aingi ni madumite ngai thini makaje gugeithie so ugeithike ndageithika muno amen na juge kuma twiriganite ngai ni athite na mbere kurora kigongona giake niguo
ona nige ngai agatuma andu ingi mohorwo marathimike niguo ona magie na hinya thini wa ngoro ciao niguo na ngacokeria ngai tu ngatho tondu ohoro ucio niguo ngai wa moyo ndakimurathime amen amen nijuwe wira ni urutete fiu nginya waku horithia andu guku guku Wednesday ri na Friday ri the koisho siganona andu ngai ni marathimikite kwina mawira maingi muno na ngima kaima oguku gwitu na magoka ngithimuini niguo so I thank God niguo ngai ni wona ndira menyire gitumina kiene kia we kunjetha no sometimes kioke ngai kiuga ati kiambiriria obire mundu oba mudu akimuhe dominion kimuhe wathani wa gwathaga na tutingimenya hinyo ria tuko wi thini witu until tureherwo maundu niguo maria maremete tukamatha makagia so ni nyonete hinya wa gwatha kiundu na gikehera yes dominion hinya usio twaheirwo ni ngai kiambiriria kia kuba mundu so I thank God to ni nyonete hinyo cio kiruta wira so thank you Simon thank you so much na ne hurirwo thimu na ngagicokerio ngatho na andu magakena muno ni undu waku na ona ari ogitungatite ni makenete muno muno na nie no ngucokerie ngatho ni gwitikira kuruta wira ucio wa ngai tondu ti andu othe moyaga mirigo ya andu acha thiku ici actually ndigwika ni wega ukigira uguo ha andu ni metigiririe ahunjia Nduwa majiraga. Na rĩu wonete ndungata ya Ngai. The right one. Yes. Mundu ati ni ukuhurirwo thimu. Aingi matengeraga. Aingi they are so greedy by the way. Yes, sure. Kora andu ni matengerera kwambia kwira mundu maundu maundu. No rĩu wonete the right person. Yes. Ni makenaga muno na makaigua mahorera. Na gukorwa ati we wira ucio no uraruta. Ndigwiciria ni urarihwo no kihoera mundu. Acha maundu. Ni wira wa Ngai. Ngakena muno njemanithie na mundu wa ngorote yo. Niguo. Uguo Ngai akurathime na athie na mbere gwika wega. Amen. Yeni. Rĩu rĩ nitwacoka haha na ngwĩciria he andũ twarũgĩrĩire no ndindĩkĩte na no tũgũthiĩ na mbere na no nginya tũheane ũhoro ũcio tondũ rĩu twaheana rũgano hĩndĩ ĩyo ĩngĩ he handũ honekire ta hena gap nĩwona na nyingĩ o rũgano-inĩ rũu rwaku rĩ hena ũndũ ũngĩũmĩrĩria mũndũ naguo tondũ no korwo he mũndũ wĩ situation-inĩ ta ĩyo thaa ici nĩwanyita na ũngĩruta ĩ testimony nĩnjũĩ ndũngĩaga kiugo gĩa kũmwĩra na ngwĩciria tũgũthiĩ twambĩrĩrie yo hau kuma haria ni mwake wake hika riu ni wahika na ni muona na mundu waku na taruni ndirona gaciuria cikiurio hau ehe mutungatiri ahikite mutumia wake ri niona niona kaundu kau ringi ni gaguchanganya mundu ni du he mundu ta understand rio ya gwathire na mbere na ni hongwe ndaga ukorwo ge clarify nigo ningutheria tondu mundu wa ngai athiana utheri niguo saimo ndakwirire uhoro wigi gucemani na mundu uyu wakwa twacemanirie nake shughuli ni cia Nairobi mara haini icio irahaini na ngai ni ajaririe kinjira twikesha imwe yari ya 31st akijira riu ndaga kuigwa ni akuhuthira rusamio rurito niguo na tondu twari kundu kwari na raha ndito muno saimo kundu ku ni ndirakwiraga ni kwendagio kimwiri andu ni manyuaga johi ni kwari kuritu muno kwari kuritu yani kwari na maundu maritu muno niguo na ngai ni ajigeire kamukwa kana juge ngai ni anganiti naguo na kiara giake na riria ngai witu ajaririe uhoro wa gucenjia ndirikanaga twari kanithaini wa independent kuria gwitu kia Mwangi AIPCA na twiharia thutha tondu ndaigite na ngorwo atiri umuthi ni nguthii kesha koguo ndiendire kesha cia guku Nairobi ndathire independent ya gwitu gicagi kia Mwangi kuria Gatundu South na twiku ngikara gitikia thutha tondu ni ndaiguaga ndimwihia ni ndaiguaga na uguo niguo andu aingi maiguaga matirenda guthii kanithaini tondu ni maraigua ta mariehia muno niguo makaigua ni mathahite muno ta matangitikirika niguo na ni ndirikanaga hindi iria ndari haria thutha andu makiugiriria ati mwaka ni waruga ni ni guturia ndaturitie maruthi haria rungu wa giti ngithaitha ngai ngimura Jehova ngarure muturire ana ndirikanaga ndungata iria ahunjirie kiugo kia Batimayo uria kaire Jesu akimwita
ona andu makimugiragiriria ngiigwa ni ngirireirio ni mehia ni ngirireirio ni mehia ni ngirireirio ni kigongona gya gwitu ni kiraria muno ni kirenda kunjuraga na ngira ngai na ni ndoka kugiriria ni ndoka kukuririra mwathani uhonokie niguo na rikigikwire ndi hau ni ho ndaiguire mugambo wa ngai wa njira nawe umenyerere Nego kuhonokia, no menyele ukana soka, itura liuri ya mudhiro. Ye? Nihodo liye gai, ni hati ya ugo thie. Ni hati ya muadhani, igihota kuuma hati ya kodo kuu. Na nidei uwaga muga abo wagai uke jira tere, nego uzodeke la jira. Darasa. Nego tiri jira gai tu atagi hudhira. Neguo. Ya, gai tu utri jira saimo atagi hudhira. Neguo. Agi uka kuhonokia, uria aka hudhira rosio. Neguo. Na lida dai mire, toi mire kesha, gisoka kwe mami. Na mami dame nyaka maudu maria maragia. Neguo. Kana uria dire dagweka. Nida sokire Nairobi. Na daso kana irofi githie gicemania gicoka kuria tauni niguo ndarwarire saimo no aririkana gikwira gicoka tondu ndakora kwina pressure kwina pressure ya kuri hanyumba niguo ona ndai magisagi kuudi akora pressure ya ndu atuikaraga nigia na atiriri no nginya muri hanyumba na niguciya na niguciya turaciya besa jiki atia no nginya coke kuria ndacokire kuo daso kire ku kai mage kora mai ku guguti yani gakora magai wa fio fio ni uhoro yu duraingira ngoro ini yakwa no de how kinya kinyo baini ke uri kirafu ini ke uri he muthuri wanyonire akinjira ati eh kairetu ni we ni wali athigu ku muno kimura kidogo no kidogo kidogo akije tirire na ndira kuigire thigu ku yaku akinegera ngiri imwe ngiri iya ngimenya to twetagio how five ni ma five nyo beo amudo five five ni ko iruka ndainukire na ndainuka ni ndaiguire fio fio na bado thauti ya ngai no ya njaragirie tia gucoka kundu kuria niguo ngiharirie ndiharirie ndaigire atiriri ngithie ngikinya kou ndacoka kuria town ri niguo ndakorire ndi na breeding na diari breeding ya kawaida yari breeding ya warning ya gai niguo yari breeding ya kuonwo ni gai niguo na ni ho ndacokire nyumba o utuku ucio ngitigari agitwathiaga nao icoka nyumba na ikihuana ni breeding ya kurwara ni kwe breeding uge breed no ndiri na thina no ino ni andwaragia muno ni kurwara kwinja kuigua mwiri ni wagire hinya na ni ho mundu uyu wakwahuriire thimu niguo thutha wa ihinda akinjira ndeitaga mĩri no anjĩrire ndeitaga mĩri ona acokire kũmenya tondũ ndoire gĩbandĩ twĩ nake acokire kũmenya ndiĩtagwo mĩri tũgĩthiĩ kũrĩnjĩcita gĩbandĩ kai mwathani tũgĩthiĩ kũrĩnjĩcita gĩbandĩ hau nĩ wamenyire ndiĩtagwo mĩri oĩ njĩtagwo mĩri ake nĩwe wa thutha wa ngai kũnjĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe megũkorwo makĩnjarĩria na thimũ kana kĩ he ũmwe ngai akũhũthĩra nĩguo na niguo ahurire thimu ngikimwe station ile ndi agituma na mbeca niguo na ni hore usaimo jugaga hau ni ndaingirire kihiko ile niguo kuhona ugu ndiarire marigu ni ihenya ihenya kuingira kihiko ine kwari wanjire kwari valentine kwari valentine date 14 of no of february we february we do ine mutheri niguo na ndiakerire muno githi gitugiethaga kanyumba na nie ndiatori makinya maria matwaragwo ma mwiritu niguo ati ni ahikio niguo nie ni kuoywo na guthamio na guikarania immediately ona hatiari uhoro wa guthie kwira aciari kiki niguo na tugiikarania niguo tuikarania kuria ni ndakenagio ni uhoro ucio muno tondu riu ndirathie ndirathiĩ kũu taũni ndirathiĩ mĩtugo-inĩ ĩyo mũndũ ũyũ nĩ atũma ningĩ njikare maica maku ũrĩa nyendaga kũigua nyĩmbo ũguo ũguo nyendaga kũigua gũkĩhunjio nĩ athiire ũguo akĩngũrĩra ga TV maica
maisha magicenjia arafu kwari na ngoma ndito muno na andu aria me maundu ine macio ni njui no mwitikanie na nie ngoma iria ithamakaga niguo uture wikaga maundu macio gutire besha woigaga na gutire bia unyitaga igaguteithia niguo uture urokaga ni ta kigongona ya gutura waganuine koguo gutire hingo besha iria ukanyita woige wira kana ugure kindu niguo one muture ni wacenja ona ngikagura indo icio cigiragwo ni sairo ko ni mathire so niguo igwira ndugata cia ngai tondu ni ndugata cia ngai iria ciekuo cithinikanitio ni ngoma na ngahoya ngai witu ugwa honokirie manake ndu ndugata yake ahonokie airitu acio niguo ama honokie tu niguo koguo ri ni akurire ga tv niguo ni kaigua mahunjio I kaigua ga nyimbo I ni taturaga uguo niguo na nituikaranirie na kindu kindu mwaka omwe wega muno na mwaka wa keri saimo niho gwa adi ajire ni kundwara kwa ogicagi niguo na hau ngucio niho twarugire ni kundwara kwa ogicagi niguo na ni twathire kicagi mwaka ini uyu mweri ni ari ni kwi andu makuhikagia magakome na ihenya muno ria ugie mwana kugu hari ni ndonaga to ni ahega ka pressa keho ni rakuhika na kahika muno ni tondu wa thina uria wa ndari naguo wa breeding ni andu araga vitari akanjira kwa habo maranga ku okay no nita akindora gicagi kwao na akindrodis kuria ciari na gimenyekana na kenya kikinyete handu ndathiite gwitwo na guthingindwo athutite no aciari akwa ni mamui tugikinina mwaka ucio mwaka uyu wa gatatu niguo horo kumira niguo akinyire December ya mwaka wa 2009 tondu niguo kuu ni kuonagirire mwana wa ihuria mwana wakwa kugicagi 2009 tugithie akijani tuguthi Christmas na tuguthi date 23 of December iyo ya 2009 na gyoya gifaga tuku akijira ukungora ndi arutaga wira haria kuria gwa KRA na akijira ukungora nyumba itagwo Afya Center hau ugu haya ndi na ngari cia ni akona ngari stage ya githi niguo kuguo akija ndeguka nie demokratie tusemanie ko ni niguo nie gigipaki ga tubagi to akwa wega na kije nto gwikara ta wiki imwe kuri gicagi mwathi gicagi kogwo daimire 44 gethie ginya hau town giona kite na mwana waka yanyitite guoko akija umefika mae salimia huyu kijana anaitwa Ben okay. Ugeciria ni brother yake ri ni. Ta mesire makwa ndeciririe atiriri ni mwana wa mwari wa nyina. Okay. Gikimugeithia. Akijira sasa ende weke bagi pale, thiwige bagi haria. Okay. Tuthi haria tukarihe ticket. Dakinya hauri. Kiona ni kiyo yaramuria ti Baba Ben. Gigigwa Gigwa to Baba Ben. Gigi no gigwa dira igwa wega. He mutumia twakora ha ticket ine. Tukwatu twiga gwo ni gumukire ha tigiti. Kimuri Baba Ben iyo bagi umepereka pale. Sha. Ni ndo muthuru akure to Baba Ben. Kidogo ni kwanyitana. He. Kiuria ngai ni ati uno gigwa ngoro ini yakwa botige. Koguo amwira ri na nie ngimurora uyu muthuri akinjetiriri salimia uyu anaitwa Pauline okay my sawa santi ni tondi ndiraithira ni andu ao wega ri koguo ndienda kuhiuha ureithira no mundu wao gukiaria no ni ndirona haha ri hena kawibo keho pregnant aya no ndirakira ukihanyuka muno na tondu ndirio ni ndirathura maku kwa kuika vituko na ndirenda no ndirigo thamirie kinjira na kayaha heka ndukara kwaririe na kubethi gurukie no
ngaigwe muraika wa ngai anjiraca ti hinda ria kwigurukia horera tugithie nginya mucie na uri badale yari muthuri wakwa aretwo baba beni na mutire na mwana nake tutire ndukuyuria no ni joigwa tiriri tokorwo ni uria hi mudu agiki hitithania tondu uyu miario twarike kuria uhoro wa tigiti ni miario ni yathirire tondu twokire tugikana muthuri ugite kia mbere haha wo na kena mwana nathu na yahanaga tene mahanaine kia nasa mwana sama tiwanaine iriri mutumia uyu ndirona ta mahanaine ta tari sister yake uguo ni mora ni tofie tondu ni igure thimu yoyo ngigwe athogotwo ki baruya ni baruhi kiuga ni kwanyita na ringi giga pana ha gikiuga ketukinuke twainuka twathire nginya mucie ni kuria kuria nyamira kuria githi haya nakirwo no kuruga ni ndirona ni arathwo riu mutumio ri ni arathwo na mathi ni twamukora ni twakora ndwao ku aria magituraga ku tondu ndanaikara kuo na ero no kuruga niguo akiruga ngima na manyeni maturo ku ma green tu magithi ku na tukinanya moguo na tukikiria twihaha kirwa tiriri twarikia kuria wewe utarala guko kwa mathi na nake Beth twabate nake kuria rugongo na tondu ya ndaikarite ku ta ndire derigite ku ri na twatigite twaka kanyumba koguo ni ndiramenya nyumba ino nginya mafundi koguo ni aratua ni yakwa kuringana rugano uria ndacokire kumenya thutha-ini tutana kinya kau karugongo ri tondu ndari na tawa wa uyu wa si uyu wari wa gicagi wa pressure na kena safi muthuri ndaiguire ndaiguire tari heni no yore kudaiwa tori ki ne oye mutumia oka na bara ga munani pepa aje oka na bara murangu atia kai kuria jesu todi direrwo ri na niguo nani ngirire guku ri ni uyu ndu no agutha murangu atia kai jesu oyo nake muthuri adidia kwira ni muru ni we guthire ka tinie riu ni oyo muthuri ma amunyita okay service ya gwa kundu na kunyekine ehe na ni tawa no kumamurikira ni one ni kikurathie ehe giwa bara papo ni muthuri gwira ka andu acio kana kurigana haria ndaikarire nao okorwo kuri andu matari mathutha oko kule ndo matali madhudha ka kwamba gwisira second thought ni andu acio bara ehe bisiko tudorana hiyo kai mutumio yo nake hana ta korwa na mundurume hiyo no amenya ni kana yale na mwire mwire kana mwire abu ni de kanini ajira igalaga atya guko kwe ya ira ki mwire kirena hiyo nuiwa bogo baruya kana iye a jaruo ri makoma mari anene ucio ni munene mutungu muraihu iye nuko guo ri ni hari ni giant hari ni goliath nono ri agwathie na ni tono ri agwathie una ri pepa aje makirwa ande kuiganira okira kinyitira juire igikuo tawa the o muthuri nake ri githi ni kuri kwa nyamu agithia gitwa mukimuti kiari hau kia mukungu guleke amuhure hau ni dabiria kumenya oho adwaya ni mahikanetie okay uguo na mwana uria ni wake mwana asa kige kitigi yake uyo wendanwe wake yes okay na riu ri gukiguo mbu ni ndidani kinyira handu ngiuga mbu koguo andu aitura makiambia guka na mathi kuria matiangikoretwo magikoma magigiuka service tikiurire guku ni undu wa bare no na citironeka ni utuku cigoire manyakine na ni kuraira ni kwina githi guikara gukiuraga koguo twacokire kuria kwa mathi tugikirwo riu cira ndugicirika tha ici ni tukome niguo ndararire gitiini na mecire maritu muno iye maritu muno
ngoria ngai mwathani matu matu wanjirie ni ukundehera tu mundu usoke gukoro ni kwahaneko ningi ngai urenda njoke tu kurendera tondu ndiari na mwihoko wa undu ungi sai murindia mundu agereere thina murito ndonaga undu ungi mwega ugikika ma usoke woneka ka utheri ugu usoke woneka utheri usoke kuhanike kiundu kingi uigua gatu ni wakwa ngoro na ni wacoka thi na riu gutire no ndu ungi ni wambia gubanga uri ugu ndabangaga gucoka gwitugicagi kana gucoka ku niguo nani ndaiguaga kä hakä ngä må no ngä koma hå gä tä inä nake agä koma kwa må rå wa nyina må thuri å yå nake må tumia å yå agä koma tondå akä rä na mwana agä koma kwa mwarä wa nyina må thuri å yå å rä rä inä niguo gå gä kä a gwakä a gå gä tanwo må cemanio nä baba wao na andå a itå ra atumia angä onanga nä gå rabangä two we mokanga ndagä ka atä a tondå nä kä ndå tha igä rä å guo ia cia kä roko cia kä roko ona å tarä å ranyua gacai ä nä guo kwo ä hä kå gå kä ragwo tene ai nä tene gwitå tuokä raga icio gä cagi baitha kå u nä thinacara å iguaga å iguaga akirä wa irä rä wanga ndå icio vitu må kä raga tene na ngä gä thiä nginya hau ndetirwo nake na mwana gä kä rwo kä roko tene ä nä beth mari yako njuri nä warehirwo kå ndå gå kå na tå kä rwo nä we må tumia näguo na tå gä kwamå kä ra no he kaå ndå gatarathi wega hena no ä hena no tondå nä wona hena må tumia wä haha na nä må rathime wona na twana na nä å rakä ona å rä a akä huana nä guo å ria kai ngäugai ya ndäi wakwa arabu kuma tene ndirä må rå gä rä ri ndä må ithi nä kä gongona kä a ngai kä harä rä kaga ndä må horeri ngä gä thikä rä ria ngä kä å ria kä å ria sasa tå naongä a kuhusu mabibi wawili ona matanjä hå rä irie ama nä anjä ngä rwo nä må thuri wa ä hau horere njä rwo tå rita mbori akä rwo må tumia å yå na njua hå yå kiuma na må cikianga haia må tumia å rä a rä u å guo nä yo warä wa mbere o rä rä ndeihå rä na må cikianga rä u niä nä anjiguaga agä kä rwo nowe ndwamå iguä te niä ndiamå iguä te kwaria ma ndiamå iguä te na niä ngä kä menya rä u angä korwo nä å njiguaga koguo nä kuonania å yå ona kwä igu rä rä he harä a må gä cemanagia sawa he harä a riumä te må thuri å yå agä kä å rio å rä kuo amä introduce beth kwa pauline kai akiuga pana nä kä o ndä ratuä re matua tå ke å guo na ona akiuma kå rä a aimä te no akiuma kå rä a aimä te gå tirä å ä twä kä atä a må thuri warä hau akiuga nä hetwo rå tha nä ndärahå rä irwo thimå nä må thuri å yå å yå rä u å yå witå njarie on behalf yake akiuga rä u inyuothe gå tiä må ndå å rateo na inyuothe må rä atumia ake no kå ringana na kä mira å rä a wagä a mwana mbere nä we å tuä kaga må tumia wa mbere ala ngiuga ngai kigongona kä rä a ningä tondå cå cå witå å rä a nduä two nä we må tumia wa kerä waguka baba witå kå rä a baba itå ningä aciarä two kwä atumia aigana caimo nä kä o ndä rera andå gwä kä gongona kä aragia nä guo kwä maå ndå mabuataga må ndå nginya å karigwo nä ha nä ha å ngä teithä kä ra kawahä tä irie ngai kå cå cå å rä a nduä two må rugi kå u kwaca kå u gwa cå cå nä atumia igana atatå gå kå njiarä two nä gwa atumia igana erä guka arä na atumia erä ta gä coka wone rä u niä
dathi datweka ni dahika demutumia nigereu ni gwatweka riu ni tondu wa ndire ya kwaga mwana na uria ndarie noyo nioka ena ihu nena mwana ungi ona ikoroti wa tu amuthuri uyu no kusithia he uria magikaga na kwaria mamundu ndi amukagira mwana uria wahikwo nake kogwo ni kuonekana riu riu nie ni ndaigira kiko yatumiere na wi wakeri saimo no horo githira wicoka gukirehwo kai andu azu mai kongo ni marito muno ni kwarehirwo nyamu ye ha ya twedwo tonywe ndo dikumeta mai sijua alisema ni dawa dawa ali ni dilika na kama mesire dawa chai dawa si chai dawa saimo kai si chai dawa ni walisema dawa ni daigure 21 na mutumia uyu ni dawa ru ni yaki na ni atumia matureheire riu aya atumia ya kuru ni dioi ya sama gate mai ili yari nduru karithiki yari nduru yeni tithiki ni ta chai dawa uri chai ndi ndona uri itukanagio no iyo ri ndio yari ki ati ni tondu wa thayo ati tuikaranagie na thayo na iteto icio nginya ma media mwerire makiwa thayo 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 tukenywa tumai to na tuge na nie gikiuga atiriri ni sawa utuko sio gira na meshire maingi muno ni ikiriu na ni wanyo to mai ida nyoto mai ndu nyambe nguri atiriri muguikara atia riu after that ni tuguikara na gwatuika tuikare nyumba ri ya rugongo muriri turiri muikare na giant na ni dirikana ga utuko sio muthenya ucio muthenya ni gwatumanirwo gitanda na godoro immediately kiyeiga gwesira jana leo ni nikiyeiga Saimo the car kia ineke. Ni ni dona manete. Nona, ni utoni na maundu ni meiga. Mundu yu ari na bia. Ai na bia na ndoria moi da hikira muthuri ucio ni moi. Uhoro ucio ni wama. Ni da yiro muturire mwega muno. Waikara wega. Muno. Ni atumana. Ni atumana gikondoro. No riri. Niguo. Na cioka ciaiguo ni tondu tu ria twanyuka gicagire. Heru mwita koragwo na gitanda. Koguo ni igitwaro rumwe wenge. Na utuko ucio a 24. Tugikirwo nyumba. Na thuri ni mathire. He athuri marugamire hu murango-ini. Magikiario na makiaririe nie ndigikere waruga ciothe cia kou murango-ini wa nyumba ru muraikara nyumba na sasa tukirwo tuingire nie gikirwo rumu yakwa no iria twagikomaga na kio cia gikirwo rumu wenge nduyo yagurirwo indo yes ri uhoro ni muritu muno saimo na wona mundu ri mwakirite ndukamucogothe tondu kwi maundu maingi akirire thiini nagerire maundu maingi muno na nikio njugaga wona mundu atoborete muturire arathimitwo ni ngai tiga kwenda kumuthukiria muturire niguo tondu he hari aimite na ndangikenda ukana coka niguo koguo ndukana coki mundu ruwaini ruria gereire niguo saimo twakinya ku nyumba iyo wagitwikire uyu eru mwino nake uyu na muthuri ucio akiaria ta muthuri akiuga atia akiuga leo ni huku kesho ni huku ruo na maithori ndiracho watu wanaonaga story wana mageshiria kai yani maudumu makome mama ni mama tondu ni ndiraria ndindungata ya ngai nyamure negaitirire maguta na mundu ndiraga na ngoro cia andu aingi muno umuthi ni guku umuthi ni guku leo ni kwa boril kesho ni kesho ukiona ni kwa huku agitua na agikira hau lakini wewe jue ndio umeambiwa tumea twagiri wewe we mutumia na mukuru ni wori rugaga breakfast raji sapa ginya ya tukaima guku riu kogu mutumia ucio ki ni mugi karako ate na maundu moyo ga ni gwika uguo tu uguo niguo kwahanikaga kai
Hidi da tu kwe ni ne goro muno otu koshi yori. Ni kure duketa shiage da kwe rete part one. Kiruganoro uroge. Mare kirema. 25 rosine. Na wotini mudu dera ulia wode kwa hanika. 25 rosine. Gwakia ara alida kwa mutu miyo yoke. Toru nerona ni duko ya nire. Kogu uyu ni woreda to nirame ya niki arawini na ni sawa riu kogu na ni aheirwo ni aheirwo kirathi kigerwo niwe first wife gaka ni gacungwa ni urimenyaga uria urikeraga na niwe uria thaga maundu ni nene no then ni mundu ngo mutungu muno murai u kuhithukire na tukuriga na bare yonire ri direnda kainukirie mami tungura tondu ya mume magi uta mundu ngo saimo Saimo, okoro kwe bara dolire ndigikenda bara teo yeah ko ndunyo ni andu makirwa yes ndugathakira mutumi wa rarwa na mundurume yes ukone thari muthako niguo yes na riu ri 25 rosine ri nitahurirwo thimu ni ndugatha cia ngai cia rikirima na ndugatha nyinge amwe aito ari to amurito ni kuri andu makoragwo Christmas me fasting makoragwo me fasting na adwacio mari ngurunga nduga ta icio cia ngai makihurira thimu akinjira Beth kuona atia riu ni aria mothia nao kanitha kuri guku riu nginya ngai araitia uhoro wa utungata wakwa na ki mari ni nduga ta cia ngai ni mari anafio na umuthi uni anafia ngai so makihurira thimu ikioya kinjira Beth kuona atia ni kwega A Christmas mora kinyire ine twa kinyire hema wodo ona itamwirita rugano akije hema wodo mwathani atwaririe utuku waira mariko na tondape nyita kuhegwa ndumiriri ri ni no nginya ngiathikiririe urerwo ndukahio he kurakara Number 2 gaje na mufago mwega iguru ryaku na bathiri hinda ryaku ni riekinyu ryakugia mwana Aya. Taiwa. Ndio waikarite ta mwaka kana. Ndaikarite ta miaka iri tondu twamianye 207. Okay. 207. Muni ta miaka iri. Na 208. Uh 209 ni uhaha. Aha ni ho riu. Riu akiaga patient ginya akiona reke ngagethe ni na kunako. Niguo. So, Dawiro thimugirwo kosa hari gwetire mwana mundu gatyo ya ngai ni ho akeneirie na ke ni woda sokire gemwera rugano ria guthire akinjira acha dukae kuyuha kurakara niguo mwatha mfago mwega iguru ryaku na dukarikia uru niguo no ndumiririe we ngiri ni tugoka tukuhe ngai akugitire no ge na Christmas injega Hey, nita hurire my sister thimu. My sister nitikana ne hurire thimu. Akinjira menda murata we gicagi uri makenete. Ona mami ni amathinjire jogo. Hindi ona ni na okiriro guku. No ngimwira ati ngira my sister ati no tukere mami no gundu guku ndire mukenu he maundu mahanikite no ndacoka ni ngakwira maundu mothe. Otukuso wa 25 ri. Riu niwe. Kuria ti kwa gukomirwo. Ira kurare kwa akinyi. Leo ni wewe. Leo ni mimi. Kai Jesu. Agi kama hodu mare mage kago. Ili andu makikaneti. Niguo. Kari andu medugwini. Na nie gitara wega ri. Gitara wega ri. Utukosio. Utukosio. Niguo. Dagire ihuria mwana wakwa aija uri ukwiritwo yes kana thake na ndungata cia ngai ciumaga mwaki o tukosio no go saimo niguo na scan ile deki rutho deki ro scan ya mwana kuria centimeter ngata dagitari ajiraga hau niho haronekanira ihuria gerirwo niguo riu ndenda wone Gai ni anyita riu amenya handu coke na haini na ni ndakuhete warning niguo riu undu uri angwika nihu ayeye o riria urahoyaga
ndu ngicoka kuri na nikio kiwo kiga kiuka atiriri ngai ekaga wega na uru o akigocithia ii niguo o akigocithia ni ni dagire mwana ni dagire ihuri niguo na twacoka na Nairobi oguo no gugwathiaga wiki iyo ii kuguo hindire twakinyira ona Nairobi ndakigeire mwana no ni mwacoka muri othe twacoka turi othe no ni guko mutigo ikara na wagitweka atiri Simon dige kuhanyuka muno gwatweka atiriri gwaku ndiri ukaga ndiri ukaga Monday Tuesday Wednesday na Thursday gai Thursday rosini eh woko gigathie Thursday Friday Saturday na Sunday ehe koguthiku ni ciagayanio iriri gucokirira hanini mutungatheri mutanathie gicagi tondu uyu akire uho ri he hindi atiraga gwaku acha dionete ndu tocio ringi eh ya acha no ru ni agena confidence ni agena confidence na ugo niguo kuri na gwatweka twagayanio uguo na gutire mundu gi ahotire kuraku kugasa eh niguo na ni umenya ni diretigira ni ni ndirageria ku guthingata cigo iria ngai anjirite koguo ni ndirathura muno gweka kinyume eh niguo na cigo cia ngai niguo na niguo mudirikanaga ndungatere yaturaga injiraga uyu ni ndaraca uyu ni ndaraca muthuriyo yes kugo hede tosokire Nairobi ri Simon o maudu maikaririo ogo waigwa niguo angegira ukagwa kwa Thursday na Friday Saturday na Sunday okaga Monday agaikara iko icio aguo muthuri muthuri ucio ni atuhotaga o wega eh wanita niguo maudu ni megucoka magaruruke ehe na Mwathani mwathani gutiru ndu atangika eh uria igire niguo no akahikia eh gutira makania ni miaka iga na igithira niguo no ngai uria igire no akahikia niguo twakinya twakinya guko na Nairobi ri ni twakire ni twakire maundu maria mekagwo na clinic na ki na ngai akiaria ni akahe mwana wa kairitu ona ngikonira thire scan ni ma mwana ucio ari wa muiritu eh niguo na kuligana na uria ndukata cia ngai ciaritie nitagire mwana ucio na ngimwita blessing kerubo kerubo ni mugithi kerubo yes niguo na niguo mwana wakwetago ona muthi uyu niguo Simon twakinyire handu mwana ucio ni na meri thadatu uyu kairitu gaka niguo ni akinye handu mutumia uyu riwa ni aramugiria ginya gukaga waku ndu ni aire mamuraka mothe na we ni aheirwo mwana Nyahirwo mwana ehe ona ndaikarire by the way ciana icio citiganite na mieri ndaikarire niagire mwana agire mwana wa kairitu na ngikirwo mwana ni agiyo na ngirerwo mbica na kina ki no kwaria makuma hindi yo tuti twacema na mutumia ucio hindi tuimire gicagi uguo yari final tuti ona dioi ku maikaraga ni guku dioi ko kuria maikara Nairobi ndingia kuria ni guku koguo ni no nginya ngia mwetereire to dioi kumugira ku ehe kai anyita athi no nginya mwetereire nake uria ndoi nake ndoi ni guku kai athuri Jehova ngai tuiguagire tha mwathani ngere kimaramari kiaria juu asa kidogo ni atukire darasa okay ni atukire darasa Simon tondu muthe ndingire ndungata eh by the way ni wega ni riu ri muthuri uyu ni acokire akigaruruka muno ni ndiririkanaga ndagire stress nene muno kuri kuri murata wakwa muno wa kinyire handu akiona ni ngugia ni ngugia na natari depression kogu ni amekagishwa ni agira breast gaka ge kanili gake gaka ge kamieri kogu na makageragia muno kwarageria itho wa breast tika kumutesa to ni agutesa ni akuni tesa riu riu no amenya ni araheo pressure na nio kaka kanjira tiriri unajua riwa kaheruka no ndarahota gwiti gwitunyukithia kuri mutumio uria nuona nu ni ndio ni hinya uri ku cia kihuthagira na nguga atiriri no ngai ware ha githigithanio kiu giothe ndikwenda kumugirira undu to guthira undu ndamunyitire naguo niguo ati njuge ni ndakoririe agika undu fulani no no njuge ni kuri hinya wa hi moru wa huthikaga na ndikumugire kiganyo njuge ati saibu ndamunyitire kana ndamunyitire niguo
koguo hindi ria mutumia uyu amwiraga cigo icio ri ni ciangirie meciria ni mamuthuri uyu akiagaga gukorwo ni aroka niguo na ni guko kanitha ine ri tiromiririo I turathi kirima I kinya mwana munini tirikanaga ndakomire ngurungama thiko ithatu mwana munini atari karabia kuria o matugiragwo nyumiririe ngai ni aroka niguo na no sawa tondu ngai ni mahoya macio no magituturagia mutumi uyu ri ni ahurire thimu muthenya umwe akinjira ebu skiza niliambia baba Ben asiwai kanyanga kwako oh yeah yeah gimuria chiriri ako wapi hata ako hapa ta imagine saimo muthuri akioya thimu kumiriria gukwira hivo umeambiwa ndivyo iko kaisha no ni wira nikitaraigwa ngoro thina kwaria niguo andingirira tondu macio ni maundu mahituku na no ari didei ona ahurira thimu ri ni ndaiguire ngoro yakwa niki ni acoka thi muthuri ni agire kuri ha nyumba kindu ta mweri ere nginya landlord akinjira nyume thie githi kwi murata wakwa tuikaraga nake witagwo Faith ano dabure mutumio cyo muno niguo tagwo Faith gatha to ne ajoire kanyumba kari ho kama fati na tukiambia gwikara ona kuhua no rogo saimo turi ahono kuro turatungata ngai hindi yo hindi yo waigua ni ko ngai ajitirire maguta ma guthathaya worship na uhujia na gutiri hitu ndiragwa gwa ga gwitwo muhujia bado ndirio kigongona ine niguo na ni honda ambiriirie biashara ya tufesa toni ndanda tutwa ya kwendagia nguo na uguo tumaundu twa kuonaga mbeca cia muthenya niho acokire aikaranga mwana wake ni na mwaka agicoka acoka agituthamia o ithamiro inire na kina gucoka riri ihuringi Irene rege ni wariri my sister Sista na murata ngi wakite go wabu ajiraga tiriri ngai na makani kwaga hakiri you know riria we innocent na we ihinda ini ya guthondekwo ni ngai ni ikoraga maundu magicokera muno niguo ogetha ngai akiyethera ithe nyari yaku ria gukuhuthira uri akenda niguo ni tucokanwo nake na ni acoka mucii na ni ndagia ihuria mwana wakeri niguo akanjitite mami getagwo Viki para Simon para Simon ni ngireu hari uri uri ngireire riu ni ngi ni para gukuhura riu hataki na ithako ni shaitani ni muru ni ageragia andu ngai shaitani angeingira thini wa mundu tondu ni ndarigaguo ni ki turorania niki kina thina akora kanitha aji aigwa nyuma kanitha ini ngai iyu makanisa ina nui ni mudu wa SDA ni mudu wa akora go Saturday. Wa Saturday iyu makanisa ni ya ni ya kwaza beta ya usaitani tu kogwo ni na ni gikeno giakwa ni ndiraigire hau hangi kiari kanitha ini gitiari gi icera ri atumia kiari kanitha ini nginya ni ndirikanaga kwi andu aigana ona gikundi kigana ona maigaga bethi mama mbresi ni akigirio ni kanitha au ucio ni akigire na muhuji ucio kwanza makaigagira muhuji akigenyo ati ni anjohire ni ndakinyira handu na gikigia kana gaka gakere niguo ndagia kana gaka gakere saimo bare no yothe hau ni uhoro uri ngai ahereire akinjira now it is over It is over. Ni hodi kan dina kana kanini ri ndahingurire wira wa gibanda wa kwendia thoko. Niguo ndari. Na hau no aririkana hau no ndajirie kwendia gibanda gia thoko tondu nguo nacio ni ciagia goro ni ndaremwo ni atia. Ngiuga ati ri ngiri cigiri ndi nacio ri Kenya mbiririe kagiri ngrosa. Aya ne ngiri igiri. Ni tacio. Wa abiriga. Ni tunyanya twa 50 oguo. Ngiri magana mau. Ngai. Oo.
you take he do the nothing or a cana wakana. Simon Kikura, then you to my mother to Canero. Ida queer. Nadioki corner, Modo and Athena. Never no hoti Okamotavia. Nebu. Nake, we told you no hoti, my sister died no hoti. Who did a Modo e get on to at a juge at your near Kodavia? Can you dame or a toa to Gataga? Do I know hoti, my gejera, pastor who wrote to require support your dofrani? Nebu. Or now, Mari. Anyerere kutani niguo kutwa yokai na na ngai ona muthe no wetui niguo ni daigiria gabanda ini kau na ngebe kutaga wira wa thoko hau ni ho Simon utugata wa mbireirie utugata wa mbireirie niguo and I thank God tondu thutha wa kugerio ni kugiyaga na kuhotana amen na ni ho ngai anjirire atiriri thutha mwana ucio ena kindu mieri eiganona Gaya kejira nao ni direnda urute nyimbo yani he nyimbo dainite no sio yetuo video daturaga na ka audio akije ni tinda kwambiriria nawe jani yaku we wika yotungata niguo ni honde cirithi hare gabanda ini atiriri no jike kaharambi kanini none na ringiri thate thie joero video ya nyimbo ici niguo Oh, to me, I am more caca, damn it, Yagito, Gronyanya, damn it, Gayera Jerari, Gayakura, the men in Nima, the Yaga, Macona, Gai, Siguria, damn it, Gayas, Kirahina, Magasiona, Mahoeroya, Nanimaroca, Nimaroca, Gania Jaria, every Wednesday, Tokarawana Fellowship now. Kumunida Koraga, at me, I am a tweaker, Ega Colini, na. No doubt, we're all here. Google to get a carab canini. I am a corner horror, no mau back, my nego. Nego. Give the grutanibo. Video gisirutasio, the sending your boy dano. Gisoka. How new ho? Gigira video. Video are a cata 1 week. No video near 1 week and 2 weeks. Nego. Hey, dear. Titale video, madam, more than your nom. Oh, De fara, de fara, theatre cogera CD. Gego mugapoa guy, wari moritomono, okay, jira, nego, so camosi, sianasia conecogero cigareto, nego, so camosi, todo sianasiacu, necogero yereto, ay. Do the daddy told the dark, the daddy, need the told Wadena, Dakoraga, no Dakoramo with a speedy. Not the speed, Jagan speed, Yakuana Modosi on the Tarate Bow. Maravina Siana, Marabe, the coin, Marabeco, Yanni, Marahemo, the Mohoere, he's a so good resort. Gisoka, that's Okada, call it a nyoba, a higore, Gigira nyoba, Gikora Mutumi or Yatoro Dagi Kediga, Na Modulio, Nasiana Cosi Carillo, Etaine, Massaget Yoginaguo, Baggy Moehau. Ya nguo ya ciana ewe ngi ni muthuri oni aima na uthini kugira guria ngai ni wakinjira ni ma niguo kuri ya bire kuma bara ya ndaga tathati ugu ye bugirerio broti ciene sangwe na mayoe na vigele bara and I thank God todo saimo muturire wakwa na muthuri ucio wakinyeire hau ye Up to date, ati ngai witu ona ngikorwo ni athigithaniria muno mwakini ni ucio mwakini ucio ni ndaimerire na hau ni muico wakwa wa kumuona nie na maitho nginya umuthi uyu I thank God todo ngai ndarekire ona ngikorwo ni ki ndurire kigongona giatumia eri niguo na kwa andu mahikanagia mari atumia ne magaturani na thayo no gikigitiari na thayo na nyingi we ndwari wa mwito ucio na ni ndiari wa mwito ucio ni waigua gatiho saimo andu ri maroragia atiriri waikire niki na wari ndungata wi mutumia wa keri ndioi reke gothererie ndioi niguo No, Nagikuru ni doe hiko, ona ikuru kwa hapenete ni doe hiri. Yari jira yaga, yako ni shape, dweke, dugata,
ogwo ndari umuthi na ume kuria wari na niguo challenges cio cigeragirwo kiikoini ngahota kwira andu ngai kiiko gikaragwo tiga kotriti muthuri uyu rugamo saimo gakuno gakure saimo tiga kuigira mutumia wakere kana muire tu damuona tiga kuigira muthuri wakere ugo mutumia utiga mutumia wakere ngai no akuhotithie niguo na ngai ni arathimaga mundu na mundu na muthuri wake ewika niguo no tondu ngai ni igite yari darasa no nginya macio mothe ingiagereire na darasa maniye heririo ii niguo na njira cia na mundu cia muoyo ii na ciana ciake ciho no ndiracirera o niwe wi nacio ni ndi nacio na twana tu ni twega muno niguo akwa gwitwa ni tuhoreri ii ni blessing ni blessi na viki na tuona tuendete utungata wa ngai na tuona tunjiraga o muthenya mam ngai waku ni akwendete yes ni majiraga you know ngai waku akwendete mungu wako anakupenda sana mam niguo so I thank God saimo niguo ni rugano rwakwa na jane yakwa ya uko ndi mutumia wa kereke njugi uguo kuringana na ndeto iria ciari ho ona korwo ndioĩ ũhoro ũcio na mbara icio ciothe na ngai nĩ ahotanĩire yes wa thengiũ mũno nĩ gũgĩtĩkĩra gũcia hau ũguo na nĩ njũĩ ona hatiuma hahũthũ hatiuma hahũthũ na no nginya ingĩatheria rĩera ĩĩ nĩguo yes ningĩ rĩu ndungatana nĩ ũhotanĩte mũno macio nĩ maũndũ ma tene yes na nĩ thengiũ tondũ nĩ njũĩ nokorwo na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩũmĩrĩria mũndũ wĩ handũ ta hau ndungatĩri na no ũgũkĩmahe ciugo na no ũkũmahoera na he ũndũ ona nĩ ndarani atĩ ona airĩtu he handũ ũgwetirie ũhoro wa airĩtu arĩa makoragwo kũrĩa yes ũguo nĩ kũrĩ hihi mekũu nĩ ũndũ wa desperation mũndũ ũcio ngĩona hihi nginya mũndũ wa kũmũhikia one wa kana ĩĩ one mũtumia wa kana ĩĩ nĩ ekũhika kai ũguo nĩ kĩgongona kĩaragia yes ĩĩ na ihinda rĩrĩ tũkoretwo nĩ ũndũ wa interview ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ ngorete andũ makĩnjĩra ũguo na Simon reke ngwĩre nĩ ũrerorerwo nginya nĩ street girls wow maranjĩra atĩ korwo ona no nyone mũthuri wa kũndũ ta gũkũ ndaima ndaima niguo angĩ makanja kũndona na arĩ ngirithi atĩ njige wĩra ndaima gũkũ ĩĩ niguo angĩ makanja nĩ marwarire mĩrimũ ĩĩ angĩ maka ũi ngai ũi Jesu ngai aramũthamakĩra niguo na mũndũ kĩrĩa erirĩirie ngai tu aramũhe nondũ kaingĩre ihiko-inĩ cia mbara atĩ nĩ tondũ wĩ desperate nĩguo hoya ngai nĩguo na ngai nĩ agũgũteithia yes wanjĩrire nginya wĩ kũu wee no wahoyaga niĩ nginya gũthiĩ huduma favor arabu ithuĩ tũtioĩ ũndũ ũngĩ by the way Simon tuoĩ gũthiĩ kwa mũnabii niĩ ona nĩ ndamũragia ũmũthĩ nĩ nguona mbia ngai nyita maka aitha ngo tondũ ndungata ta icio ti nyingĩ ũgakora mũndũ nĩ arakwere wagakwĩra ĩ kana agakwĩra ca ona kũrĩ hĩndĩ tweragwo tũtigathiĩ nĩ tũkũnyitwo ngai ũkerwo na nĩ mwakararia ũrĩrara wĩ bengũ ngai ũrĩrara marori-inĩ macio ma kanjo ũgĩthiũrũrũkio kũu nginya ũrĩhane nĩguo ũrutwo yes nĩkĩo wanjĩrĩ wendũ cagũraga mũndũ akakũrĩ niĩ ngoro yakwa na Caimo ma ngoro yakwa ndigaikara thĩ kwarĩrĩria mũndũ kana kũmũnyarara kana gũtua nĩ mwĩhia ngoro yakwa ĩho thondeke mũndũ ũcio wĩikĩtio kĩara-inĩ mũndũ ũcio wĩikĩtio ndoro-inĩ mũndũ ũcio mũnyarare mũndũ ũcio mũhũthie mũndũ ũcio waganĩte akaigua rĩu waganu wake nginya nĩ ũnugĩte thĩ yothe ndangĩhota nginya gũthiĩ harĩa kĩgongona-inĩ ũcio nĩwe ngoro yakwa yendete mũno nĩguo na ti itherũ Caimo nĩguo ũguo nĩguo niĩ ngoragwo huona tondũ tiga nĩ mũheo wa ngai wanjarĩirie thati fast thiĩ kĩgongona-inĩ rĩ yũ ũrĩa ũtarĩ na thauti ya ngai ithĩ ti niĩ hũthĩke kũmwĩra nĩguo ngai ndamarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo na muone nĩ marĩcenjagia na mũndũ ndagacoka kwĩendia kĩmwĩrĩ mũndũ ndagacoka kwendia njohi mũndũ ndagacoka gwĩka maũndũ marĩa mũndũ ekaga kaigua na niĩ rĩu haha ĩitha kaingĩra nĩ ndakwĩrire Caimo na nĩ kĩci ĩyo nĩ nene mũno nginya mecĩnji irĩa ingĩkũhingũrĩra haha citũmĩtwo nĩ aciari airĩtu ao nĩ matuĩkire lesbian
anakione matwekire ngi let me tell you saimo aciari mena kiriro niguo na to aciari tu nginya acio maga confess pastor gwikatia tondu kanitha ni cia tutaire ri to gwikatia niguo tu kudiru na roho yatia ni roho moru wi kana ni ngai wendete kamwira ngai ndangienda uguo niguo ne todu we ho gwaririe mundu cia biaririo eko counseling asokia hoerwo asokia deliverwo step by step niguo no tu abie ko deliver mundu ndu ndamweka counseling egucoka kuo na ngai atigwe ngai tu twana ne kahora gwaka uguo no nginya ni process it is a process niguo with a lot of care na wendo muike niguo yes okay uduini wothe uragerera hihi addiction yothe wina addiction yothe that is an addiction yes beat alcohol yes kiria ringi beat tuge kuyedia yes gayism lesbianism beat habit ile wiguaga mundu he kiundu tahota gutiga yeah na masturbation tondu yes thank you leo ni kigoreme to kuga ni kiuge nginya yo niguo nuremeto gutiga it's a process na andu matigutwa maundu ma matire ku mekuo na ri umachafuete thi no ithwe na ithu guthondeka tondu ni tuhetwa hinya na wathani niguo mundu ni takiangire ma ngai ithwe tuhetwa hinya wa authority wa kuihokero kigogo ni tagiki ni ithwe twagire kuruga maithenyaine niguo na tuthondeke mecira ma andu aya magire no gakora mundu ucio no arome kigogo ni ahujie niguo no atuike mundu mu wakwikaga andu counseling niguo koguo saimo uti mundu atangi angikone nie niye taturaga oguo nginya uraingirana ngato oguo ta na tikuya wiyete nira haigakira la haigakira ngoma ga guthigitha nake ngai akethera njira ya kuhonokia niguo gutire njira ngai atangigera na mutungatiri he handu wabundithia yes. Na niweka wega ni kuga uguo tondu ndanarehe mundu hakana ngahurirwo thimu yes. Mundu akanjira saimo ni ndari u taru he mwanake wahurire akinjira we masturbation yes muthenyo mwene agwikata maita maigano yes no mundu ucio ni athiri agikwo deliverance no mundu ucio ndwathirire so it is a process it is a process haria he haria wagirwo ni kwambiriria nuona ni leke njugio ni mundu wothe o kaga kigogone ni gikina andu aria moyi ni ndigutu ndiamba gutungata tondu kwi andu mahanyukaga magakwira ngai uiga ngai uiga arafu nuona ki undu ki wika oyeteri mundu murangoini number 1 mundu ucio abe aririo wow aririo niguo aririo tondu kwa bakwaririo ni healing abe aririo saimo onivyo mauru maundu ucio yes kahona nda kakumu kahona fagine joru niki kahona asoke mundu ucio omuhoere ngai omwedithirie muraika wakumurithagia ehe muraika muraika uri muhitaga agithigwe kondu ucio akaigwa moko manyitwo akaigwa mesira manyitwo akambia kuririkana uthiku no theru wa ngai niguo mundu ucio eguthia gwika giko kiu agatiga niguo how ni ho riu kumuria now are you ready mundu ucio riu hura na ngoma icio kisi wenda kuziura mateke na ngudi na ndu umwike deliverance niguo no ti andu undu uri urona deliverance mata sorry mundu ni mundu ni umana we heria mundu ni umana ku sorry to say ni kaha ni ni akugwa ni akugwa na tuonanie gukigongo ni uri andu maragwa no utiru ndu acenjia na nema ni detekania nawe mutungatiri uthiru wacenjia yes tondu ona he bishop mankuja jiriria tiri ndungitura wikaga undu miaka 10 ucoke atu ucoke wiko deliverance ya dakika 10 as no no why ndu ucio ndungithira niki ndungithira wa kuciria hau ni maigua mundu ucio ni ambia twarwo makinya meri matatu agikinya ni deliverance aimo mundu ucio ngikorwo aigua kwagana na atumia 10 o muthenya mundu ucio ndakambe kuoneka mumana asa kahora nanima mundu ucio ni agoka aigue fio riu hari akahoerwo hau ni akwiraga na riu pasa ni ngwenda kuhonoka na ni ngwenda ngai riu ndetikira niguo no gakora mundu ucio ndakerira kusema na pastor na nikiurakora andu ingi ni marerira usemania na ndungata niguo na twitaga ndungata
tondu no ko yahoirwo ndagicoko maundu-ini mari e nyaka matire hinya ti hinya tutari ni makinya mari makinyirwo matatorani na wedi wa ngai ah pastor ni urangenia muno thank you so much by the ndira gufatara ha muno ni undu anginya mbegu njithi yes na ni undu wa maundu mari andu maragerera thiku ici tondu ni hongurire atiriri I'm sorry to say this but ni gukuri atungatiri ngi maratengerera maundu are aratengerera haria ni guona ni uni ni akigwithania na ni akamaundu niguo akionanio gitire ni guku na kina ki yes na ni dake na muno by the ni ngenete muno ni gukoya murata wako wa hakuhi yes ni jwi tugutora na ina njira ni muno thank you na pastor ni ngwenda waririe mutumia wi haha yes ni kuri hihi mundu we korire kihiko-ini giake ni to gwe korire ta kumenya no nyende umwaririe tondu ni aremetwo ni ati egweka niguo a ekora na atukanirwo ngwika atya what am I going to do o tiguo ndendaga nona ungimwa advice atya Number 1 ni jugaga kana ngaiga kuri thauti ya ngai ikwaragiria niguo ni urarigwa uri ogwika tondu no agire ciana na ni wiragwa nduka ciana icio stikana imeko na ringi mafio fio wiki ikoini kina bara ndito muno atumia ni mabirie guthianira ni kwambiriria kinyararo ona ni mwagithirie muthuri uyu thayo tondu korone dakinyire handu ndweka kichwa ngumu ona nini angia menyire turu karas yakwa tondu niko kichwa ngumu kidogo etikindia saimo ngona waturizete oguo saimo kichwa ngumu na endia kuzavia kidogo diga tiriri ni angia menyire ona nini ngia fight ya azin ogia riu ngiambire gutweka we riu ningia unajua kuna watu wachawi wa kiroho niguo wabie korwa riu bara icio riu taka kuhoyaga peaceful Ya tegie ku you know kumigeka ga wele sibonike kuwonegia fight reback but you do sio tigo agireere niguo tondu makwaria madrona mutungatiriwe na thayo kai mana riri ithe ti na thayo na ngaiga atiriri wahota ukoro we hau ma werirwo ni tondu wa ciana ona ningi ni wohoretwo ringi ni wohorirwo ukerwo thie ginya ku andu mohoragwo niguo ukaigatwo no ukaigania ndikuma guku ni kogwo uturaga hau urikagia ndawa yakwenda kwiuraga niguo uturaga hau ugaga na ni guku gatiga ndeka giko niguo utanamba kuga gaweka giko Jehova ni muingi wa njira nyingi niguo na mutikorage muthuri uyu tondu onake ndaramenya ni ati areka niguo Saimo, daramenya ni ati areka niguo daramenya ni ngoro cigana araturithia enemity ni kuri na nikio rakora atiri andu ingi ni maingirire tariu he family ndiru nayo enemity ya ciana to step brothers na step brothers aya gina sisters niguo tondu mutumia wa mbere na wakeri ni maruaga na makiambia guthie kwa wachawi tondu nimekwa morenda hinyonge uthamake natana kinya haure mutumio yo we warikari akwa we warikari ya mami gutana kinya haure mutanambia kwenda kumenya njira ingiri mutanambi guthiruruka kwa na fi diviners ri ta mutangiciria na ngai wone ni kuri ngai uhinguragira mundu njira ona hindi ya kuoneka ta gutari na njira niguo na tikei ko ndathukia etiki ko ndathukia niguo athuria ya itumura mona minerwaru tondu we ndwendaga kuma kou na ndendaga kumute niguo koguo mugakora muthuri uyu arakwa nginya miaka ta mikinyu niguo tondu atumia ni mabiririe bara ciana ciambiririe bara ikikwira tu atiriri ambiririe thabari yaku na ngai niguo na ngai ndegwitikira uikare kihiko-ini kiu na ngai ndegwitikira njira niguo yes wa ngwiciria hau nimaigua tondu hau naho ninjui ni hakoragwo hena uritu muno akora hihi mutumia ni ekorire toguo wekorire Saimo akorwo he undu menete thino menete thino ni muthuri wene nie no ti kumumena dogo bas tondu kiriro kiria na nditiria no uritu uri ukoragwo wikou ukawe muritu muno niguo thino ni kuri tutikwenda kuhingia maandiko mone maigega ati mutumia muthuri umwe ni akanyitirwo ni akamugwanja
ihinda rĩrĩ twamũrĩtwo nĩ tũgũthaitha ngai ũndũ ũcio ndũkahinge na ithuĩ na ndũkahinge na generation citũ mwathani arotwehereria kĩrumi gĩkĩ gĩatigirwo thĩ nĩguo nĩ tondũ tu wa gũtũria thayũ nĩguo tu woima na pasta ru airĩtwo arĩa me kĩũndũ-inĩ kĩu ngĩmera atĩa tondũ rĩu thikũ ici kau nĩko gatrending gagwetha mũbaba ĩni mekũu maigĩtwo ndũkũigwo mĩaka mĩingĩ my sister ndakũigwo mĩaka mĩingĩ nĩ gũkũraga ngoro kidogo ndũkũigwo mĩaka mĩingĩ oima ndũkũigwo mĩaka mĩingĩ ona ũmũhĩte na mwana no mĩaka mĩnini mũno nĩguo ekũrera mwana ũcio mũico-inĩ agetha ũngĩ na rokorwo weherera tene nĩ tene rutiga gũthamio nyũmba cia goro na no ũgatigwo kuo na ngari cihoragĩrio bara na ĩni na rokorwo Jehova tondũ nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ akũrathime tu na nĩ tondũ wa mũndũ he kĩrĩa eteirwo ngetĩkia he kĩrĩa wetĩirwo we nĩguo angĩkorwo nĩ biacara angĩkorwo nĩ kwandĩkwo angĩkorwo wĩ mũthomu tondũ airĩtu aitũ mũrathomithio nĩ aciari ũgacoka ũgeka maũndũ ma gũconorithia mũciari nĩguo ndũkahika ona ndũmenyekaga nĩ atĩa tondũ arũme mera-inĩ nĩguo but I know ngai witũ tondũ nĩ acenjagia rĩ tũtangĩtĩkĩra ngai agũthondekere njĩra arĩ we gũkĩra gũtũragia maru nginya wĩrage ngai o mũndũ ũrĩa ũrĩ njiga tondũ kũigwo ihinda rĩigana atĩa ũgũtũra wĩigagwo ma wĩigwo nĩ ũgũcenjania athuri aigana nĩ kwanza ngai ũrĩa wahonokirie na akĩngũra tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ti anake mokaga kũu nĩ athuri ene arokũhonokia nĩguo arogũteithũra nĩguo arokũhe njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya nduma nĩguo tondũ ngai nĩ ngai na kũguo kĩgongona kĩrakuma thutha ngai witũ arokĩnina kuma ũmũthĩ amen wĩtũrĩre na thayũ hatarĩ na mũndũ ũngĩkũria kĩũria in Jesus name amen amen wa pastor ni ngwenda tå rä kä rä rie na ndiũĩ nĩ atĩ å kuga tå kä rä kä rä rie ndiũĩ kana nĩ å gũthoma kiugo kana å kwenda tå hoe ngwenda gå kå nengera hau å njä ra ũrĩa tå kå rä kä rä ria na nĩ andũ andikå matiga oro å guo nĩ guo nĩ ngå matiga na kiugo kĩa ngai no ngå menya no nginya å rä thoma ndingä tä kä ra tondå andå aya nĩ marabatara kiugo kĩa ngai ndĩnda kwaria nĩ guo å horo wä giä caimo thå iria irå gamaga må rango-inä må hingå re nĩ kũrĩ thũ irũgamaga mũrango ũrĩa mũhingũre nĩguo na caimo ũngĩtuĩria mũtũrĩre wakwa rĩ ndarĩ na mũrango mũhingũre niĩ ndarĩ mũrango mũhingũre no thũ ciarĩ nyingĩ thũ ya njohi thũ ya raha thũ ya rejection thũ ya kĩhiko gĩtaragacĩra na bado ya thina na idi na thu ya thina icio nicio ndenda kwariria umuthi thini wa rito la Yesu Kristo ugo mutungatiro ra njiro ona ngai akuhingurire murango thu no cirugame ngai saimo ona uhingurirwo murango kwi andu me haha na me America me Dubai me Qatar me South Africa me UK me Germany me mabũrũri marĩa magwetekaga ũguo ũkaigua mũndũ ũcio nĩ onire wega nĩguo no thũ ĩrũgamĩte mũrango-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ahingũrirwo mũrango ũcio ũyĩ ĩkiuga nawe nĩ wathiĩ kũu ndũgatherema caimo reke ngũthomere andũ aya kĩhiko kĩa ngai thũ iria cirũgamaga mũrango-inĩ nĩguo thĩinĩ wa Akorintho ĩmwe nĩguo 16 muhari wa kenda yugaga ũũ nĩ gũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo hingũrĩirwo mũrango mũnene ngakĩona hingo ya kũruta wĩra mũno kuo na ciothũ nĩ nyingĩ nĩ gũkorwo nĩ ta kũhingũrĩrwo hingũrĩirwo mũrango mũnene ngakĩona kamweke ga kũruta wĩra kuo no thũ nĩ nyingĩ ũguo nĩ kuga atĩa
ni kuri mundu muhingurira murango wa besha nodo yakwa naga besha icio nicio nyingi ye kuri mundu wahikire nodo ekirugama murango ini ekihinga jira ya kugia mwana niguo ukaima kwa muthuri ucio kuri thu ya rugamire ugithomithio ugithomithia ciana wathomithia ciana thu ya fangi rimash thu ya maundu ya kwaga wira ekirugama murango ini ekiwa ono hingurirwo murango munene o ono thomete na madiploma na madigiri ugatweka kindu tuho omothe uroraga mwana waku uguo kariguo besa iria sothe na muthomithirie ciatweka ciatuho bwana sifiwe amen ugakora mundu ni ma ni wakinyire bururi ucio wendaga no mirimu mwiri-ini maroho moru ma kigongona igikarugama gikenda gukunina Faru akiari akiuga atiriri kundu guku ni kwega ni hingurirwo murango munene muno notho nicio nyingi ati ngona kamweke ga kuruta wira saimo ni kuri andu mena tumieke twa kuruta wira ni kuri andu mena opportunities but tho ni nyingi na nikio urakora most of people they are suffering andu acio ni maragiika niguo ugakora masaimo mundu ukimurora uguo urona mundu ucio ni nomo no uroingira thiini gwake mundu akaio kamweke ga guciara ciana cigatuika irimu ugakora mwana ucio ni disable ukarigwo ni ki wekire ni thu yarugamire murango-ini Praise the living God. Amen. Ekirugama murango ini na ekihita. Ekiuga saimo tora mitiine. No gutire kindu ukarugamia uguo gikiati ukaiga wekire. Pastor Bethi hujia muno. Ni uhingurirwo murango. No. Thu ni nyingi. Umuthi ndoka na hinya na roho wa Ngai. Gukania thu iria cirugamaga murango ini. Amen. Icio cikwihitiire maroho macio na ndiraria nginya thu mundu ndiraria thu ya makinya maroho ni kuri famiri ciciaritwo ciana inyanya ona ikumi na kindu no gutire mwana omwe ona omwe ngiuga guo iteithagia muciari aturaga ruthia ni wahingurirwo murango munene urihagwo mbeca njega no ugakora njohi na hiki Stige kureka. Stige kureka. Zo, shamurango muhingure. Adwa ya saimo. Niguo. Nikuri maundu manene muno Ngai amekeire. Niguo. Tamaka, Ngai ndagiririe Faro gutonya itura riu. Niguo. Ngai ndagiririe. Tamaka, Ngai ndagiririe utonya itura riu. Na huthire mabururi maria manene huthire ta America. Ngai ndakugiririe gutonya America no akinya kou thu cikirugama murango-ini umuthi uturaga kou wina miaka ikumi na kindu nduri wona nginya maratathi Praise the living God. Amen. Ukarigwo ni ki wekire ugeretie kwanyu gucenjia kwanyu no guticenjekaga ugeretie maundu mothe maria mangihota ungihota kuonekana ni kwega gukarema kiugo kia Ngai kiroiga hĩndĩ ĩrĩa Paulo ahingũrĩrwo mũrango mũnene thu nĩ hingo ciarũgamire nĩguo caimo nĩ njũĩ wanacema na mũndũ ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũra ngari na nĩ akenda mũno no ndagĩka ĩngĩ ngari ĩyo nĩ ĩkamũnina tondũ thu nĩ ciarũgamire mũrango-inĩ cikiuga gũra ngari nowe nĩwe gagũcokia irima nĩwe gakuonjia ndĩhata mũnabii wa Ngai na ndungata ya Ngai na wendo mũingĩ hoere mĩtũrĩre yanyu hoere maũndũ maitũ ndĩre mwathani eke atĩrĩrĩ o ũndũ ũmwe atwehererie thũ iria cirũgamaga mũrango-inĩ amen
iria cituraga ciugaga uyu gutire kondwa gathie. Praise the living God. Amen. Agacoka Kenya ithandoko ripo doka kwaria thini wale tu Yesu Kristo. Ugacoka wi thayo thucio the cia murango-ini we wi thibitari urarigwo ugwika atia Ngai nĩ arakũruta kuo. Amen. Angĩkorwo wĩna stroke kana wĩna mũrimũ o wothe wa cancer ĩyo nĩ thũ yarũgamire mũrango-inĩ ya kũrĩa mbeca ciaku ĩninĩte kanina ciea ciaku na broti ciaku gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe wecokanĩrĩirie wĩnakĩo thũ icio cia mũrango-inĩ Jehova arocikania. Amen, amen. Ngai arocikania. Amen. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na hinya wa Ngai ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo thũ iria ciothe cikumaga thutha maroho mothe makumaga thutha makarũgama mũrango-inĩ wa kĩrathimo gĩaku makarũgama kũrĩa ũhingũrĩirwo tũmĩeke ũkahota kũruta wĩra wega kuo ũkahota kũhunjia kanitha ta ũyũ Mwathani arokwehereria thũ icio ciothe na maroho macio mothe in Jesus mighty name. Amen. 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 Saima thũ cia mũrango-inĩ nĩ ndamaka ũkahingũrĩrwo mũrango ũkahingũrĩrwo mũrango ũgakora wahoyaga tũhĩ ũkĩheo kahĩ kau no goka gatwĩkĩre maithori tondũ thũ cia mũrango-inĩ nĩ ciarũgamire Jesu arothamaka. Amen. Arothamaka amwehererie thũ cia mũrango-inĩ iria cirũgamaga kũrĩa ũhingũrĩirwo kamweke ga kũruta wĩra mwega ũkagĩa na njĩra ũkaheo visa ũgathiĩ ũgĩkinya ũgĩthiĩ ũgũkinya kũrĩa wahereirwo visa ũgacokithio ũgĩkinya America America kũhondorwo ndege ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩyo nĩyo ũracoka nayo ũteagwo na gũkũ angakũ Ngai roho ũcio ũgũconorithagia roho ũcio ũkũiguithagia ũru ngoro roho ũcio ũrokinya mũthia Mwathani no thamaki wake arothamakĩra ciana ciake. Amen. No cio hingũrĩirwo mũrango amu kiugo kĩu Ngai kiugaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio thĩinĩ wa revelation atĩ nĩ hingũrĩte mũrango mũnene mbere yaku Ngai arokũkinyanĩria mĩrango ĩyo mĩnene na ndĩkahingwo nĩ thũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Amen. O kiugo kĩu kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ mũrango ũrĩa ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga no thũ iria cirũgamaga mũrango-inĩ Jehova arocikania. Amen. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Saimo, nĩ ndarĩkia ũhoro. Nĩ warĩkia ũhoro. Ndarĩkia. Nĩ wahota. Ona we Saimo ndũkanarũga, thũ cikanarũgame mũrango-inĩ. Amen. Thĩinĩ wa Saimo K official. Amen. Tondũ nĩ wĩbarĩire tũrarũa cia media-inĩ. Ĩma. Thũ, no nĩ mwake Ngai arakũhingũrĩire. Ĩ nĩguo. This is an opportunity. Nĩguo. Ya gũtũma ũrute wĩra mwega wa kwarĩria ngoro ta ici nĩguo ndũkanarũgame mũrango-inĩ. Amen. Saimo, we love you. Amen. Na tũtingĩenda gũkanona thũ ĩrũgamĩte mũrango-inĩ nĩguo na ta ndungata ya Ngai. Amen. Na kĩgongona gĩkĩ ũtĩĩte. Amen. Kĩrokwarĩrĩria. Amen. Na ndakwendithĩria wega na ciana ciaku na mũtumia waku. Amen. In Jesus name. Na ministry ĩno yaku. Amen. In Jesus name. Wow. Amen. Thank you muno pastor. Yes. Mũthĩ nĩ wahota piyo. Yes. Na nĩ ndakuoka mũno na ndahingũka maitho na njĩra nene mũno no nawe Ngai akũrathime ũtungatĩri na thiĩ na mbere gũkwaramia ũhunjie gũkũ na nginya thĩ yothe ũguo nĩguo njetereire na nginya kĩgongona gĩkĩ gĩakuma target ĩrĩa wĩnayo Ngai arokinyanĩria ũndũ ũcio tondũ rĩu gũkũ nĩkuo gũkũ anga rĩu rĩu ngũgwĩta atĩa gũkũ ĩno nĩ ciro kũrĩa hana maheagĩrwo ciana thata ĩkakua ihu no ko nginya wĩ mũndũ rũme na wĩna ũthata wa wĩra na kũndũ gũkũ ti kũru ndakwĩra kuma ndauma haha rĩ nĩ njũĩ cai mũndũ nĩ manjagĩrĩire ona nĩ ndĩ mũkenu yes rĩu mũtungatĩri rĩ thengiũ mũno na nĩ njũĩ no tũraka kanitha na nĩ njũĩ mũthenya no ũrakuhĩrĩria nĩguo na nĩ ngwenda ũririkanie arata aitũ wow. ũmaririkanie na ũkĩmere mũthenya na nĩ ngũkĩenda
metekere go support by the way atakwa ni ngwenda tuto support Pastor Beth ni gwa hote kugura handu haha turi tondu thai kugura gurite ni gukombora gukombora mukombora gai ni gukombora na kwina harambe ni ndu ni ukuheana tariki ni gwa na ngwenda tu umaririe no mahe namba ya thimu okay eti gwa amen thank you so much thank you lugata cia gai mukoreto muri kirathimo kinene ona arya makoreto makihurira thimu na makanjira tu hamwe muno mweri 29 na amwe mginya magatuma indo ciao saimo I'm very much happy ni matumite indo ciao na ngai amurathime niguo ndika ni wega kumatambura no matambure yes no matambure ikoro no hote ni no ni gutambura atumia aigana ona nduka ta cia ngai ni gutambura na tuge niothe niothe niguo but niko da utabura dugate mo ya gaita go Susan ekore mwena wa US geya kurathime muno mam ona Grace niguo niko da kumutabura muno matabure matabure muno na juge mwathani aromugegia na ni jitikirio ndore kidogo niguo hatina thina maritwa maone no tiganirwo niguo nani adwa fata muno muno makeria niguo niguo nimukoreto muri adwa fata muno dabure das lega Susan Munyori thank you so much ma'am na Miriam Warowe ekore US pia niguo na modogo to Marian God bless you mama na Grace itoiga itoiga na ge aige na Paul kuma US na watu wengi sana wengi sana na nige muno saimo ni dikyota ko kwali ndo amitambo ninge muno na ri othe mahurire thimu na makanjira pastor mweri 29 twi hau tondu waku niguo kigogona giki nikyo ndirokire saimo niguo na haha kiagi ni giki turagura na nitirehoka ngai muno niguo ndirakuri guti no ndungi ingeda nie wana ihenya niguo ta kigogona kirugame niguo so I'm hoping for the best niguo ati mwathe ni akahe indo ciake niguo indo ciake na ciana ciake niguo tumwakire kigogona kiria kirigiragia tucirugame murangoini niguo kiria kiritwaragiriria na ni njue ngai ni akuhete pastor tondu twiragwo na tucokagie ngatho ni undu wa maundu maria tuhoete tondu ridi ngai ni igwite na gatuhingire na ni ukumahe namba yaku ya thimu na ni ngwenda utaririe haha ni kahawa west ha tondu he mundu ndonirie akiuria ni moritie muno muno okay namba yako ya thimu niguo ni 0721 714 niguo 272 0721 714 niguo 272 niguo Pastor Beth Chege kana Beth Murugi Chege Beth Murugi Chege lu ni yo that is the correct name niguo Beth Murugi Chege niguo saimo wa juri itura riri tagwa atia ha hetagwo Mukasa Road saimo okay kana hakuwe na Kamae Road wakinya tondu handu ofarainä na mbeo yakwa ya thimu ti ondu ungi niguo ni agukwe direction niguo ni a ko receive your message just call me arä a meguku na arä a magoka nä wega å hårire thimå twä na andå aingä nwona ndä na andå gå kå må ndå ingä tå makuoyaga bara na koguo ndå kaigue thä na kå hå rä ra thimå koguo hå rä ra thimå wakinya kaha bata nä å kinyahe ha round about ine niguo na we karibu sana thank you muno thank you so much yes ndu pastor wanjä gå kå mara batara mbia cigana nä guo må korwo må kä gwatä ra kä a gä kä ha tårabatara 3.4 na nä å ndå wa gå cenjania kä kä koguo cio tå rastara 3.5 nä guo na hä ndä ä yo må tiakä te tå tiakä te tå rambire gwaka o hanini å guo o guo no gå thoreka thoreka kidogo tondå gä kä rehe andå kå ndå oro å guo nä guo wakaira twakä te nä wona twä na matirio kå rä a thutha nä guo so nä tå rabanga gwaka å ndå mwegega nä guo twarä kia kå gå ra na nä njå ä mwathani nä akå heana indo ndakå rire ngai agå kå he cia kå gå ra na cia gwaka na nä ndiretä kia å guo na ngai na saimo thank you so much niä gå tinda ngä gå cokeria ngai tondå andå aya nä andå a bata nä guo nä guo na nä manjä rä te nä me
kuni support mpaka madhabahu isimame. Niguo. Ona arĩa me mabũrũri ma nanja marajira kigongona kĩu gĩa Shiro Mountain of Prayers nĩkĩrĩ tũtetagĩra hamwe na njiaro citũ. Noguo niguo kũrĩ. Amen. Thank you. Ũreciria ona ndĩroka haha ũguo? Nĩwamenya nĩ ũra... Gĩkĩ kĩrĩa kĩgongona na nĩwamenya nĩkĩrĩa aragĩrĩria mĩtambo ĩno. Mũno. Korathaka. Mũno. Nĩ mĩtambo ĩno yakwa ĩtagĩgĩthira. Niguo. Amen. Akĩrĩa gũkaririkania Ngai. Niguo. We Ngai ririkana. Niguo. Ĩĩ. Ona kwe. Nĩndarũgamire Shiro. Ona kwe platform. Ĩĩ. Na pia ona nĩ njũĩ mũthenya ũcio mũnene nĩ ũnjĩrĩire. Au, gũkũ tũgakorwo twĩ live. Nĩ ũnjĩrĩire maũndũ manene mũno. Ndina no. So, I'm hoping for the best. Na nĩngakĩgũrwo na akorwo no thimiti kana rori ya mahiga. Niguo. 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 No nginya no nginya. Yes. Na nĩ njũĩ twĩ na arata aya akwa. Gũtirĩ by the undu wa bata ta gwakĩra Ngai kĩgongona. Right. Na he andũ tũrahunjĩirie ũguo. Gũtirĩ undu wa bata ta gwakĩra Ngai kĩgongona. Niguo. Na tondu niĩ ndingĩgĩthiĩ mũtungatĩri atĩ njuge rĩu nĩ ngwaka kĩgongona gĩakwa ndĩ ika rĩ. Asa. Na ithuĩ tinga sapotaga wĩra ta ũyũ. Right. Nĩguo ngakĩona gĩa kũrũgamia mbere ya Ngai. Ĩni na nĩ njũĩ andũ aya nĩmagwĩka kaũndũ. Niguo. Tondũ nĩ matwendete. Niguo. Na ona nĩ ndĩmendete mũno. Right. Na Ngai amarathime by the way. Yeah. Mũndũ wothe ũgũ take his chance gũsapoti Pastor Beth. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na atũre arathimĩte rũciaro rwaku. Amen. Na ngwĩciria tũgũkinya hau Pastor Beth. Thank you. Angĩkorwo ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩongerera. Niĩ no hoire. Ĩĩ. Na hoere andũ aya. Nĩguo. Nĩ ũkũmahoera. Amen. Nĩguo tũhane ta twarĩkia. Na niĩ wahoya. Ona ndikwaria ũndũ ũngĩ. No kũrĩkia tũkũrĩkia. Tondũ ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ igũrũ wacio. Nĩguo. Ĩni. Thank you. Ke tuhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na we mũrwaru wĩtĩkie nĩ ũkũhona. We ũragĩa maũndũ maritũ. Ngai nĩ egũthondeka njĩra. We wohetwo na maũndũ maritũ. Ngai nĩ egũkuohora. Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani gũtwenda. Thengi ũ Ngai nĩ tondũ wa ndungata ciaku ici ciĩ mĩtambo-inĩ. Thengi nĩ tondũ wa Simon. Nĩ tondũ wa gũkorwo ena platform ĩno Mwathani. Nĩ twahoya Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Ya kukiaria muthamaki urithu ati ni ta kuhingura tuhingurirwo murango munene tugakiona kamweke gakuta wira kuo Ngai na ciothe ni nyingi roho mutheru ni twaguthaira to rio turaga moyo tukomire thu cia mirango ini tuthukomire thu cia kirathimo Jehova theine wali tu Yesu Kristo ni kwenda gwitikia na kigo ya kumwathani ni kuri mundu wa hona ni kuri mundu wa uhorwo ni kuri mundu wa komirwo maroho mari magianaga nake theine wale tu Yesu Kristo Mwathani turathime urathime andu aria Mwathani witu makoretwo me mitambo ine no magi comment ona magi subscribe nitahoya kirathimo yaku Ngai tuturirie wega waku Jehova ugwo niguo twahoya muthamaki uritha theine wale tu Yesu Kristo twahoya ona gwitikia amen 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 shalom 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 kaya murathime amen amen kwero te murata wakwa ni njitagwo Simon K na ndĩ haha Katasi of Tayari Lands and Housing na Tayari Lands and Housing ni endia a mĩgũnda na ndokaga gũgwĩtĩra mũgũnda wĩ mwena wa Thĩka handũ hetagwo Gatuanyaga. Gatuanyaga nĩ ndagĩka 10 tu kuma Thĩka Town na harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ no mita 200 kuma Garissa Road. Ũguo nĩ handũ hakuhĩ mũno. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gwakĩtwo gũgathiĩ na mbere, nĩ gwakĩtwo nyũmba cia gũikara, nyũmba cia gũkomborithia ta apartments. Ũguo nĩ handũ ũngĩgũra na ũsettle immediately. Plot ici cia Tayari Lands and Housing ni plot ici na ready title deeds. Ũguo wagũra warĩkia kũrĩha thogora ũrĩa ngũkũhe no title yaku ũrekĩrwo transfer. Na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna security ta mĩgũnda ĩno haha mbere ĩhutĩtie bara. Ũguo no namba ya Tayari ũkũhũra nĩguo wĩgĩre na handũ haku. Mĩgũnda ĩno ĩrendio gwa thogora wa ciringi 1.7 million. Ĩyo nĩ milioni ĩmwe na 1,700,000 na nĩ marakũhe ka opportunity ka grace period ga kũrĩha na mĩeri ĩtatũ. Ũguo ũramba ũkaigĩrĩra nuthu, icio nĩ ciringi 1,850,000. Warĩha 1,850,000 mbia icio ingĩ ũkũrĩha na mĩeri ĩtatũ, na warĩkia kũrĩha immediately warĩkia kũrĩha ũkaneo title yaku. Site visit no ũke mũthenya o wothe. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ya Tayari Lands and Housing ũmere rĩrĩa ũrenda gũka kuona mũgũnda. Nĩ 0715-999-909 0715-999-909. Hũra na mbeo na nĩ ũkũrehwo site visit hindo rĩothe ũngĩenda na wĩgĩre na handũ haku. Thank you so much.